Nyũmba ĩno ya Redwood ĩrĩa ĩrĩ hakuhĩ na yunivasĩtĩ ya USIU barabara-inĩ nene ya gũthiĩ Thĩka, ĩtuĩkĩte kĩgucĩrĩrio kĩa mwanya kũrĩ maabitha a ũthuthuria mwena wa Kasarani arĩa marathuthuria gĩkuũ kĩa Geoffrey Mwathi wa Ngũgĩ, mwanake wa ũkũrũ wa mĩaka 23, thutha wa kũgwa kuma ngoroba-inĩ ya 10 arĩ nyũmba-inĩ ya mũini wa nyĩmbo cia mũthũngũtho wĩ gatũ Lawrence Njũgũna Wangura kana DJ Fatxo. Kũratuĩka Mwathi maranyitanĩte na arata ake erĩ na magathondeka kambuni ya kũgemia nyũmba thĩinĩ, na Fatxo akenirio nĩ wĩra wao, acereire mũrata wake na agĩtia namba akĩenda kũgemerio nduka yake. Tarĩki 21 mweri wa ĩrĩ nĩrĩo etire Mwathi nĩguo makarĩkanĩre ũrĩa wĩra ũkũrutwo. Mwathi ndahithire gĩkeno gĩake na arĩirie mami wao o rĩo akĩenda amũhe mbeca cia gũkinya kũrĩa mũcemanio warĩ ũtabanĩrio. Oh, mam, aki praise sinitumie tuso sahi. Ah, nimechatishwa na DJ Fatxo, ameniambia niende. Niende tupatane naye hapa Ruiru sahi. Alafu sikuwa na do, nilikuwa nagoja do jioni. Nilikuwa nagoja mado jioni jioni. Saa mam, acha niende nakaa smart guy. Nitaenda kupiga picha na yeye. Tukipatana nitakutumia uone. Mararagia na mamu wao kũhĩtũkĩra njĩra ya kũrekondi mĩario rũrenda-inĩ rwa ũkinyanĩria rwa WhatsApp tondũ mamu wao ararĩ bũrũri-inĩ wa Qatar kũrĩa arendaga kũgucia mũriũ mweri-inĩ ũyũ na ndagĩka-inĩ ya mũthia makĩaria Mwathi augire atĩ nĩona mbeca na agĩtarĩria ũrĩa wĩra ũrĩa Fatxo ekũmũhe ũkũmũteithĩrĩria kũgũra nguo. Sasa mam, oh, niko nini, niko Kiambu Road, tuko na kina DJ Fatxo. Alikuwa nataka nimjengee nini ofisi, nimeona ofisi na shop, shop kama ile ya viatu ya Roysambu. Kumbe hiyo shop wase wanaendaga wanaona, so wakiulizwa mwenye alijenga wanapeanaga namba yangu. Hadi nimeona, amenikanisha ofisi, anakanisha ingine, tukapiga hesabu. Sasa anakuja sasa ataniwekea maybe do kesho nianze kazi. Hapo nitakuwa fiti mam. Nitapata at least pesa kidogo kidogo tu buy maruku na bro. Mambire gũcemania mũthenya na ĩno nĩyo video ĩrĩa Mwathi atũmĩire mami wao ya kũmwĩkĩrĩra ũira atĩ nĩ atĩa gĩathĩ kĩa wĩra. Kũringana na riboti ĩrĩa yandĩkithirio ceceni-inĩ ya borithi nĩ Fatxo, macokire magĩthiĩ irabu inya kuma Bliss magĩthiĩ Destiny, Ridgeways na makĩrĩkĩrĩria Quivers. Mbica cia CCTV iria cirĩ moko-inĩ ma borithi cironania atĩ macokire nyũmba thaa 9-inĩ cia kĩroko, Fatxo airĩtu atatũ na Mwathi marĩ ngari-inĩ ĩmwe nake mũndũrũme ũngĩ wĩtanĩtio na Fatxo agĩũka na ngari ĩngĩ. Kuma hau Fatxo nĩ aumire na airĩtu aya atatũ after thaa 10 na kĩndũ cia kĩroko. Nĩ maumire mena airĩtu acio atatũ magĩthiĩ magĩtiga Jeff nyũmba na anake aya erĩ. Kĩrĩa kĩahanĩkire nyũmba ndiũĩ, no anake acio nĩ macokire makiuma acio erĩ Jeff atarĩ ho. Magĩikũrũka kũrĩa parking na makĩrorarora kũu. Ũyũ cousin ya Fatxo agĩthiĩ akĩhingũra washroom mũrango akĩrorarora na akĩhũra thimũ. Magĩcoka makĩambata nyũmba. Mambata exactly 7 minutes kuma mambata nĩguo Jeff tuonire agwa. Na akĩgwa mũbuto wake nĩ waikũrũkĩte warĩ harĩa thĩ. Ũthũrimi wa mwĩrĩ ũgĩtabanĩrio mocarĩ-inĩ ya City, ndagĩtarĩ maugire matingiuma na ũira wa kana Mwathi nĩ ahahamĩtwo mwĩrĩ tondũ mathaa 72 nĩ mathirĩte noguo ũira wothe nĩ wabutĩkĩte. Ndũmĩrĩri ĩrĩa yandĩkithĩtio ceceni-inĩ ya borithi nĩ Fatxo na aruna ake yugĩte atĩ mwanake ũyũ eikirie kuma ndirica-inĩ ĩno na akĩruta muoyo arĩa marĩ nyũmba matekũigua kĩndũ. Maroiga ona nĩ Fatxo agĩcoka nyũmba thaa 3 cia rũcinĩ wamerire kwĩna gĩcanjama nja kĩa mũndũ wagwa kuma igũrũ. Mbica cia CCTV ironania Fatxo akĩona mwĩrĩ akenyita ũthiũ na agacoka akambata gwake. Igũrũ rĩa ũguo manyitĩrĩire atĩ mwanake ũyũ arakoretwo na methugunda ma kwĩyũraga ũndũ ũrĩa bamĩrĩ ĩreganĩte naguo. Jeff ndarĩ akorwo na suicidal thoughts. Ndarĩ akorwo na suicidal thoughts. No ndũmĩrĩri-inĩ ya borithi ĩrakiuga atĩ 2017, 2019 nĩendaga kwĩyũraga no agĩtunywo kahiũ nĩ girlfriend yake. Niĩ ũhoro ũcio no njuge nĩ narrative ya maheni. Tondũ Jeff 2019 nĩguo ekire kĩgeranio gĩake gĩa KCSE. Na eka kĩgeranio gĩa KCSE ndokire Nairobi immediately. Nĩ atekire some time gĩcagi. Ũũ nĩguo igeria rĩa kwenda gũthikĩrĩria rũgano rũrũ kuma na mwena wa DJ Fatxo rĩrĩkĩrĩire. If you wish to leave a voice message, then please do so after the tone. Maabithaa a borithi makĩenda kũmenya kĩrĩa kĩahanĩkire nyũmba-inĩ ĩno ngoroba-inĩ ya ikũmi ihinda-inĩ rĩa ndagĩka mũgwanja, bamĩrĩ ya Jeff, mwanake ũrarĩ na thabarĩ ndaya ya gũcama marũngo matiganĩte ma mũtũrĩre, ĩrehoka atĩ mũthia-inĩ kĩhoto nĩ gĩkonekana. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.